Okay, mwega na dako nyitoge ni jitago Jeff Kuria, omothe dego kugwetago Kiambu Road na Kiambu Road doka ni todo wa muthuri urutaga wira wa guthamia kana movers. Andu aria magikorete makorete Cube Movers na Kabunige. None hari Kabuni mwekoragwo within area no ya Kiambu Road etago Jonathan Movers. Muthuri uyu dahairo rogano rwake ni mutumio mwa murata wakwa wetago MC Nogari. Kuma korea gogwetwo bibirioni bibirioni erere theini wa Limuru constituency akijira na igwira rugano rwa muthuri utaro Gainspire andu aria othe meriragiria gukoro magika biashara andu aria othe maikaraga ta moritwo ni hinya rugano rwa muthuri uno ro Gainspire uria abireirie ne gukoro agitwira ugo karibu sana werorerorera tuikaga shows ishi nigetha tu Gainspire nigetha tuguteithie kuona muturire na jirege ugo karibu sana uko gwetagwo kwa Jonathan Movers ofisi yake ireo haa hakuhe, no tuwa kiuga tuke haja ni todo awali na maodo magita mashu. Ugo, karibu sana. Mwana Jonathan? Yes. Karibu sana. Asante. Hei. Amare tuwajita kwa John Gama Wawaro we. Mm-hmm. Nini director wa Jonathan Movers. Tabire hirie rutawira wago dha miyadu. Hei. Tajire hirie 1996. 1996? 1996. Uh-huh. Tajire hirie de ikaga dadiketo ni my brother. Tajire hirie de ikaga vio guo getu yuka derefa. A tuka dereva gethia ki aika ikarite akiendia ngari yake endia ngari yake ngituika riu ndire wira ngajiria wira wa gufukira murigo ndi utakoragwo haria kaka kaka travelers kaka kaka haria kaka eh abathi cia githi hindi oneho cia kuagira eh to ima hau nituo hurirwo ni thirikari ukirwo tuke haha Riverside tuoka Riverside ni ngituo ikara nituo Riverside hau niguo ndwanjiriirie kuheo wira ni makambuni ni ndo wawe yoke kuwa akwa ithio guo ngiona nani no ngiona kari gakwa gikuwa roni ngianjiriria kuri hoka horo kahora eh yes tugucoka hau uciaritwo ko nie njiarirwo mwena wa Kinganga ini wa Kiambu County eh ni ithio gwito muciĩ turi andu 13 na mathina maria turite thiini wa tugikura mathina maingi muno nginya kurarira mathina mahana ate ciana 13 wewe wakaigana ni ndi wa kanana we ehe ee ni mathina mari kurari horo wamo mathina maku aga kuona kindu gya kuria to aciari matiari mawira uo ni twathia kahwa ni getha tuone kindu gya kuria ithuo the ciana 13 to kanegera mundu umwe besa ni getha tuone mutu wa kuria na hau ni ho tuonagera mutu wa kuria to thia stasini mutu wa kahwa yes ni mugo githoma riu twathomire uguo na mathina aciari ni me Metugumaniria na mathina. Eh. My mom ni ho onire wira thutha kugiika muno kiandiko kwa city council no the ni mahurukire. Andiko kwa city council niguo riu twanjiriirie agakwaka na muturingi na ringi na ithuo ni twathomire. Eh. No tutiotire kurikia githomo. Eh. Ni uraigua kindu riu na ngaragu ino na mathina maya ni ukuigua kindu thukuru. Thukuru reke njuge ndaigua kindu tondu ringi ni turariire. Ehe. Ringi na ringi tutinanyua cai. Eh. Ringi ni wona wathi cukuru no gucunga. No gucunga. Ehe. Eh. Bas riu ri ni wakua karuni. Eh. Waguraga kari ka muthemba uriku. Ndagurire ka akanta. Eh. KXK eh ngenderio cigi 1500 eh ngianjiria kuriha ukahora ukahora na niho riu ndarikia riu thiete na mbere na kugura ici ingi ukahora ukahora na mathiri eh wauga ati ni waheagwo wira ni makambuni eh makambuni marakuhe mawira mariko maheaga wira wa gukua mirigo ni heto kambuni ta East African Cables na Baker's Oven tugatwara indo Farmers Choice tugatwara indo Farmers Choice muhinde aheo to contract ya utwara indo cia guthondeka ici cithondeka sausage ugo ni andeithirie muno to ni ari contract ya miaka mingi ee ee kuma riu hau ni waguraga kanta ee ni wambiriria gukua ee warutire wira ucio ta miaka igana ni ndutete mu ndarutire wira ucio ta miaka 15 nginya mwene kambuni iyo akihuruka ahuruka agitigira muriu ee atigira muriu ni niguo twaikarire mwaka umwe muriu akirimo ni wira akihinga ee tugitunyo contract ni Farmers Choice ee atwa tunyo contract riu niguo to donire wira wa movers ngejeria gwito wira ni Cube Movers ndeto ni wira ni Cube Movers da ngethie ngiona tondu matu wira matukorete wira ini uyu ri
Udo wa move asti udo mune ne mareko tiganu na asko transport. Hey. Ugo geje ya kuiga kuona no ge na kioneki ya kuiga kabuni yako. Mm-hmm. Jika thamagi yodo to dikire na experience ya miaka mingi. Hey. Yes. Riu ne wa hotiria ti riu guthondeka ginyokimita Jonathan Movers. Da jiririe kioneki geke gejeje giona no jejeje kabuni yako. Gejeo kahoro kahora gejeje haya gara. Ofisi giuma nige gara thura guikara mieri ta tatu githi haria muthaiga haria ro ini guikuruka ngumite banga ini uke guikuruke one muthaiga giikara ha ukiruta mwakomwe ngajiriria giuka riu nige thindigwa ngiona nguhiririe client yako wajira wetagwo John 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 nathani ya umire ko John nathani ni kuona doni yiritwa John ngiongerera than Jonathan, yeah. Jonathan Movers, yeah. Move with experts. Yeah. Do uthamagi andu ariko? Thamagi andu aria marathama kuma miena na miena. Thamagi thiini wa East Africa yothe to ni majitagira. Undu wothe wina mirigo ya guthama. Thiini nyumba agithama agithii kuria kungi. Tugoka na indo citu. Tugapaki. Tukohorania na tukarapu. Twathii nyumba iria ingi tukamubangira. Tukamucokaniria nyumba yake uria yuma. Weno kurugana gukoma. Ee. Ee. Wabitina rutibira aigana. Ndajitina rutibira ana. Nio twathia turi ithuothe tuka nginya gukua mirigo nginya gubanga ona ni ndakugaga to ithio ndari ndereba. Riu thiete na mbere na kuongerereka ni undu wa uria Ngai anyonekaniire. Andu magathi na mbere na kuona wira wakwa. Magathi na mbere na kuhe wira. Na ngaheo referral si nyingi. Ndathamie client mwega. Wega ngahe akani refer kuri andu akiara atake. Ugo no guthiete na mbere na gukora. Kuma ikanga kuma ikanga dereva ee ndwa guthamia ee ari mwene kabuni ee ndu wina ndu igana ndu ndike njige ndina ndu 50 ndu 50 ere turutaga wira nao ee koneyo turutaga wira nao ee no ituke naga wira kaige kaige tuonaga muiso wa mweri kugo kaige ni njewaga andu muiso wa mweri tugathamia no ari nyandikite ni andu 20 andu ari ni nyandikite ee Haya, wauga mundu rathama. Ee. Kabuni. Ee. Na indo maundu ta macio. Ee. Ni challenges iko cikoragwo kuo theini wa kabuni yo thami tondu wauga ni urutite wira nginya na Cube Movers. Ni challenges iko ushamanetie nacio theini wa wira wa guthama ukiambiriria riu. Challenges iria jamanetie nacio no kejuge. Muno muno ni atumia ukona mundu ringi na ringi ni ahithira muthuri wake. Nyare ndakura kaingi tugetwo kwi muthenya muthuri athie wira tugetwo tukamuthamia muthuri atoi twathi kuria twa mutwara tukero muthuri angigaturia tutukanagia kuria twa mutwara awi ehe yo ni korogo ibiri ya kabuni na hihi ndokuona ta hegukorwo hena problem Atiko hena thina tondu already ni megucoka macokanwo thutha guikara na nawe ugacoka ugitwa no thi gacoka gitwa ugo thiriria wina cio nyingi cia kuria atibia maraikara ni nyingi ni nyingi muno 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 ni wa gutire buthuri ugukoraga akura ndireyo ni nyumurathamira indo he no umwe wakorete eke njuge atukorire guku obisi twetitwo haria ragatatha mugwanja no mu mutumia wahurire mutumia ahurira akinjira ni arenda guthama Obvious kirihania mwira ari he deposits akiriha deposits to ari ha deposit tha mugwanja ngituma andu akwa ndatuma andu akwa magithi haria rangata makimukuira indo withi kuria mebre to thitina ke thuthi mebre agitwariro indo atwariro indo ngari ndi ni mahoya ma muthuri ka niki gari etieti hanini igithuka kirasi ni athuka kirasi to ndini ndari nayo ni ari na ndereba ndaima nire na guthi muthenyo uyu ngitoma araire hau to gari ni kwari utuku kwi utuku makirara hau kwi rusi ni no nginya igiathire na makanika githi ndathi na makanika tugithondeka hau ngikora andu akwa makinjiro na mwene mucii ndari kuo mutumia ni sister yake ikuo tuge muthuri mwene mucii na mutumia mutumia araheniria mwene mucii ni bathide yake mathii mubatha na ndege mathii mubatha na ndege mutumia arihite ndege ya gucoka
nago di nago soka uwo muthuri atigira mobatha mutumia atukoraga meble atukora meble ndi nigo donire athuri mena thina muingi muno tondu ni marehithira muno ni atumia riu ri marehima guthamia mundu kuringanaga na ki kuringana na indo iria mundu ena sio na distance sana sana twaba guthi kuona indo tukamenya isi siko da technician igana sikuwa damati yosigana atia na adu igana na roli igana atia kani tirifu ya mwe kandewira wa mwe nye umwe kandewira wa adhiko igiri wa weko uduko ziyat niki tuka dhambi ya tuwale anene dhirikari ini tuwa ikarakuwa wiki tuke dhambi ya todu mena ido njike tuwa ni kuligana ana ido siya keole ya sihana na distance Mudure ya koro ugo kidogo mudure ya koro kutai na ido njike ugo chiku hiyoro karori kamo na itikare Ziko yura karori kamo wede ini wana ira finuturi hagi asi kie do giri kumina idano. Toa yoka wan bedu nuto diya kuri ado atano. Okay. Wadi na ido siyo desi ago paki naki. Kadana iwa ate hede mwe modo age damio ne kabuni. Maka maka di maka do kia gose ne kura ga mora gire kedo ge tago mora gire aga TV. TV. Aga ge maki ura ga gado e. Do na ho ho diraga ate na isio sta isio. Tu diraga na sio todo thini wa kugithamia kindu kuma ha kana ha ri. Utia charge is ringi na ringi. Ni tu diraga na sio toni to insurance. Tuko to insurance ako TV baba korora kani jega. Todo he na client ya mama tu taraga TV ni kurutaga wira to kinya mwena ri ungi. Ungi akorora ringi na ringi amwe tia kanitha. Kugo ni ukwira TV yakwa yuma jega. Mwadi kulia igakorete kuruta wira gakurihia kugo ni tu dira na insurance ni ndu wa mahundu macio mothe makarugamirirwo no tukiamba kuhoya rucini twacemania the haha thinasara na nuthu tukamba tugetana na iguru twagutire mundu ungienda guthie hathara na ni twendaga kuruta wira mwega ni gatukenie client ituma matuhe mawira maingi ungikorwo gatagatini gakuhena mwanake wathie wona handu hena kebeti kana kana hihi kindu gitagwo kuria mbeca cikagwo save ane hikure one hena igana ria hana tare rokiro guo ngiri igana de angihitukana cio gungithia tia kaingi na kaingi twaba kwira client mabe meheri do sia personal valuables valuables yes. Nita besa thimu laptops documents ya osio the me ko meheretie nigetha tukoo twina twina thimu ega na mbere urutirira tondu na tukana kiaria dinao Nabaa kumetia ido siyo the siya Iya si fatarika na kuwa mwana keo siya gero niya hiya adu Kumweza niraithi muno Noni tumara geria muno Na tuka geria kumare ili nigeza tuwake kabuni Todo niloru siro wa kabuni Wei Tukeri horo wegi horo wa agudhamia Mwiritu shudari nake aji lile Wena ruga noruega You very inspiring Na kejira igegocaria na ngweke interview no hote gututaria hihi mwanake wina ku ukurire mathenaini kana muire tukurire mathenaini kana muthuri to cio rauga ati ni athamiri ndu ciake hihi niki giki ungimwira we ta John ni no ndimwire mwanake akurire mathenaini ndakane mene tondu ithuothe tuhetwo iheo tofauti O mundu okite gukuthi aciarito na iheo ciake tofauti no wae gukorwo ringi utari muthomu no ngai akuigire kiheo kingi mwena ungi to ithuo tutingikiiganira maobicini uguo no nyende kwira andu aria mena mawira mekirire wira na matuike serious nigetha fatafata ona mundu uria urathoma ni ciringi uguo ona wira ka wira ni wira no ciringi yoka muciiri ndikumenyaga kaa yuma obici kana yuma mwena uriku bata ni mutu thiini wa mathina macio mothe wonire riu weta mundu ri ni lesoni iriku wathomire iria ungikua na utigire ciana ciaku ni thomete lesoni nyingi muno cia kuinyihia thiini wa biacara-ini sana sana tondu andu aria tuthamagia tutiri andu ni ariku ni matwitaga na wihokeku ni kindu gia bata muno na kwaria ma uguo ni nyende kwira mundu no akorwo agitirithania na mundu o wothe wi thiini wa thi wega na kuinyihaniria ni amu ndu i mundu ucio no uguo ni wega muno aria turandiru nao tukamenya undu ucio ni uramubatara rucio na nake ni egukuhe arata aku na kambuni ithii na mbere na gukura koguo mathina mothe maria mundu agikorwo namo mathina meragwo ni kothi ni mabundithagia mundu nigetha ukohiga ukamenya uria ungigwa ungiukira you are
aciari aku makihuruka ni matigite we ikaritie wega kejuga matiatigite de ikaritie wega tondu da ni hindi da jagiririe kuya maroni makugura kanta kuguo ni ma makuire o ndi ngihaso tondu arika ngahindi yo no my dad ni urahugukire ndi na rori igiri ragikarite uru ndi ikarite uru no ni ojede kwira ndu gutungatira muciari tondu no madigire kirathimo ni undu mwega muno tondu ni ndamatungataga mari arwaru wenda gutoro thibitari ngamatwara no magikua madigire kirathimo ku no nyende kwira ndu bado uhoro wa kirathimo matungata ya ciari yao ni getha megwatire kirathimo ngiyenda nyo twajiaro na jiaro murura kwambiria biashara ungimwira atia John ingimwira fata wira ni uri utari mwambie ndake anjiririe o uguo etikie tondu andu ingi ni mendaga kwanjia no magetigira no nyende kwira mundu wothe urenda kwanjiriria ndagetigire anjiririe nete ngai akorwo muhoi tondu indo ciothe ciheanagwo ni ngai ni etikie tondu anjiririe hena andu manjugagiriria muno ni da tadoka ha the ndiguo ni daga nginya basfia gakiajiria kuhoya andu na tondu ri charis ungikamenyeka ni guikaikara na riu ndagirire thina muingi muno kugo wanjiririe ndukemene kana wone korajirie uru fata ni kwitikia na wone kioneki kiu giaku no iguthii na mbere na ngaingirire. Very good. Asante sana. Ucio tumwitaga John wa Jonathan Movers akoragwo guku kundu gwitagwo the ndiguo ogukira handu hegwitwo Quickmart ino itagwa atia building itagwo business comrade woka hau ni ukoro kimwona ni tugwikira namba ciake hau nigetha ucione na ukimwariria ungenda guthamio ni mundu mwihokeku Jonathan Movers ni omarutaga wira ucio geina mahinda mega jitagwo Jeff Kuria. Asante.